Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18. Kenagai hĩndĩ ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria. Cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩgũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Wĩtigarĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nĩkĩo tarĩki 1 mweri wa 7 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, kũrĩa tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ tũgakorwo tũgĩcokia ngatho Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi, ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ, gũthaithanĩra bũrũri marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa maratwĩrorera Theophilus TV, andũ kuohorithio na kũruta magetha maitũ kũrĩ Jehova. Tũtongoretio nĩ Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel wa Kuria. Ririkana nĩ wa gatano ka mbere ka mweri wa 7 mwena wa Ngomongo, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Wĩ mũnyite ũgeni. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kĩra ũrĩ nĩ ngatho nyingĩ gũcokeria Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya ũngĩ mwerũ na nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya kangĩ nĩgetha tũcemanie thĩinĩ wa gĩtuamba kĩa Jehova, harĩa tũcemanagia nawe kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya kuma thaa 8 tũgatwarana ũguo nginya cikehanda thaa 10. Karibu sana wĩ harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ. Nĩ ngatho nyingĩ na ningĩcokeria Ngai ngatho, ndĩ mũmenyere na njĩkĩtwo maũndũ mega, na ti ũngĩ wanyu tiga nĩ niĩ wanyu Grace Wanjirũ wa Macharia, na mĩaraho mĩega nĩ honokete na Jesu nĩ mwathani. Ona wĩ harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ, nĩ njũĩ wĩ mwega, nĩ ũmenyereirwo na wĩna thayũ na wĩna na ũgima wa mwĩrĩ. Ngai arokũrathima na agwĩke wega. Tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ, ndũgacenjie mũtambo waku, no nyitĩrĩra oro hau nĩ tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno tũharĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, kana nĩ maũndũ maingĩ tũkũigua thĩinĩ wa gĩtuamba gĩkĩ kĩa Jehova. Nĩ tondũ nĩndakwĩrire kuma kĩambĩrĩria atĩ haha nĩ tũrĩũkaga tũgacemania, na hĩndĩ ĩrĩa yothe tũrĩcemanagia tũtiriumaga oro ũguo, nĩ tũriumaga na kĩndũ ho, kũrĩa tũnyihanyihĩirwo tũkaumĩra tũihaihũrĩrĩirio, kũrĩa tũrĩtwo nĩ mwĩhoko kana kũrĩa tũrĩtwo nĩ hinya rĩ, tũkaumĩra twĩna hinya. Mwathani Ngai twaheo ũgoci, nĩ ngwenda tũhoe na nĩgetha twambĩrĩrie. Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ twanyihania nĩ ciaku matu-inĩ kĩgongona kĩa ma mĩaraho mĩega Mũrungu wa Isiraeli, tũgĩkwambararia ona tũgĩgũtĩa mũno Mũrungu wa Isiraeli, nĩ ũndũ ti itherũ gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ mũhuro ũyũ wa riũa kana kĩrĩ kũu matu-inĩ kĩngĩringithanio nawe Jehova matu-inĩ Ngai. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire kwambarario mahinda marĩ mothe Jehova matu-inĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ tũragĩgũcokeria ngatho na tũgakwĩra nĩ thengiũ Mũrungu wa Isiraeli nĩ ũndũ wa gũtũrĩithia na gũtũmenyera kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, ona gũcoka gũtũkinyĩrĩria mahinda-inĩ maya ona mathaa maya kĩgongona mũciĩ wa matu-inĩ, harĩa tũcemanagia thĩinĩ wa gĩtuamba kĩa Jehova Mũrungu wa Isiraeli matu-inĩ Ngai, nĩgetha tũigue maingĩ Mũrungu wa Isiraeli kĩgongona kĩa ma marĩa ũtũharĩrie mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Tũtiroĩ ũndũ ũcio ũtarĩ ũndũ wa kawaida, No nĩ tũrakwĩra nĩ thengiũ kĩgongona kĩa manjo matu-inĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Na rĩu nĩngĩhera mahia na mawaganu makwa mothe Mũrungu wa Isiraeli marĩa mothe njũĩ na marĩa itoĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ndahoya kũrekerwo ona gũthario nĩwe kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, na nĩ tondũ we nĩwe ũthuthuragia ngoro citũ na meciria maitũ kĩgongona kĩa ma. Thuthuria meciria makwa na ngoro yakwa kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, na kũngĩkinyanĩra kwĩna ũndũ wĩ thĩinĩ wakwa Mũrungu wa Isiraeli kana kameni o gothe kana ũndũ wothe ũngĩnjukĩra kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nyamatu-inĩ Ngai, ndagũthaitha kũgerera thakame ya Mũrungu Jesu Kristo rĩtĩkĩre mũtharaba-inĩ Mũrungu wa Isiraeli, thambia na nĩgetha nduĩke wa gũthera kĩgongona kĩa ma. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩ Mũrungu wa Isiraeli thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Na rĩu nĩndakenena na mwĩroreri wa Theophilus TV harĩa hothe aratũmũkĩra arĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ningĩhera mahia na mawaganu Mũrungu wa Isiraeli kĩgongona kĩa manja matu-inĩ Ngai me eroreri aitũ Mũrungu wa Isiraeli, reke magĩthiĩ kwamũkĩra tabarĩra na Mũrungu wa Isiraeli kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, makorwo matheretio nĩwe kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nyamatu-inĩ Ngai. No mũthingu ona weka ũguo ngũma na ũgoci nĩ ciaku. Na rĩu kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ ndegũcokeria ngatho na ngakwĩra nĩ thengiũ, nĩ tondũ thĩinĩ wa studio ĩno itũ Mũrungu wa Isiraeli kwĩna macini iria tũrahũthĩra kĩgongona kĩa ma, kwĩna indo nyingĩ Mũrungu wa Isiraeli ciakĩtwo na moko ma ũrĩa tũrahũthĩra kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ndacineana na kũrĩ Mũrungu wa Isiraeli, ndacikunĩka na rĩtwa rĩa thakame ya Jesu Kristo, na ndaciitĩrĩria rũrigo rwa makuua kwa Roho Mũtheru nyamatu-inĩ Ngai. Reke cihũthĩke Mũrungu wa Isiraeli o ta ũrĩa ũngĩenda kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nyamatu-inĩ Ngai. Reke tũcihũthĩre Mũrungu wa Isiraeli itheretio nĩwe Mũrungu wa Isiraeli nyamatu-inĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Oho Mũrungu wa Isiraeli kĩgongona kĩa ma, ndĩna producer Mũrungu wa Isiraeli, ndĩna camera person Mũrungu wa Isiraeli, ndĩna director Mũrungu wa Isiraeli kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nyamatu-inĩ Ngai. Ona ndakĩmaneana na kũrĩ Mũrungu wa Isiraeli mahũthĩre o ta ũrĩa ũngĩenda kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nyamatu-inĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩwe ndĩreta ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, tũgĩthiĩ kwambĩrĩria thabarĩ na Mũrungu wa Isiraeli nyamatu-inĩ Ngai. Tũtie kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ Mũrungu wa Isiraeli, na twacoka kũrĩkĩrĩria tũrĩ thĩinĩ waku ngũma na ũgoci ciaku Mũrungu wa Isiraeli. Tũtie baba matu-inĩ ũũgĩ ũrĩ mwanaga na kũrĩa kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nyamatu-inĩ Ngai, na nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩhota tũtarĩ hamwe na ithuĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Twakũhoya nĩgetha ũkĩre nĩgetha ũtuĩke wa gũtũtongoria Mũrungu wa Isiraeli, tũihũrĩrĩrie na roho waku mũtheru kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nyamatu-inĩ Ngai. Twahoya Mũrungu wa Isiraeli kĩgongona gweterera kumana na kũrĩa Mũrungu wa Isiraeli ona kũigua kumana na kũrĩa kĩgongona kĩa manyamatu-inĩ Ngai. No mũthingu ona weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku nyamatu-inĩ Ngai. Nĩkĩo nĩ twagũtĩĩa na nĩ twatũgĩria rĩtwa rĩaku itheru, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngũmwĩra na maitarĩ na nganja, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ thagathage, tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho ũkirie gũthira. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Rũgendo rũrũ ngũigua ngĩmenya, ndirĩ na nganja no ngahotana, rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye, mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kũu kwa mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori, Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ Rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ, nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩrigĩrĩro gĩakwa kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata akwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ ngũcokeria Jehova ngatho na ndĩmwĩre nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru nĩ tondũ mũthenya wa ira tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere chapter 21 kwambĩrĩria mũhari wa ĩmwe na tũrathire ũguo tũrakinyia nginya mũhari wa 10. Harĩa ndĩrakwĩrire mwĩroreri wa Theophilus TV ũnyitĩrĩre oro ũguo tondũ hau nĩho tũkwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ maingĩ mũno marĩ thĩinĩ wa maandĩko maya, kana nĩ maingĩ mũno tũkwĩruta kũgerera maandĩko ma Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na ngĩgũtiga mũthenya wa ira nĩ ndĩrakwĩrire atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Athamaki we ũtararĩ hamwe na ithuĩ kana we wambanĩire na ithuĩ ndagĩka ĩno, nĩ tũraroraga ũhoro wa andũ mararĩ andũ atatũ thĩinĩ wa maandĩko maya, na nĩ andũ tũĩ mũno kana nĩ rũgano tũĩ mũno rwa mũndũ ũgwĩtwo Naboth warĩ na kamũgũnda ka mĩthabibũ, na oho nĩ kwarĩ na mũthamaki wetagwo mũthamaki wa Ahab, mũthamaki wa Isiraeli, na oho nĩ kwarĩ na mũtumia wa Ahab wetagwo Jezebeli. Na ndĩrakwĩra mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Naboth nĩ kwĩrirĩria erirĩirie mũgũnda, mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Ahab erirĩirie mũgũnda wa Naboth wa mĩthabibũ. Na nĩho ndĩragũcokagia he handũ twathomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia chapter 5 kuma mũrahari wa 1 nginya wa 7. Ndĩrakũririkania hĩndĩ ĩrĩa twaroraga ũhoro wa mũgũnda wa mĩthabibũ, kana tũgĩciria na in a deeper meaning atĩ mũgũnda wa mĩthabibũ nĩ kĩrĩ, tũronaga ngoro citũ kana kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ nĩkĩo mũgũnda ũcio wa mĩthabibũ. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na ndĩrakorirwo ngĩkũria kĩũria kĩmwe, kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kana ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku rĩ, ũngĩkĩendia mbeca cigana kana no ũgĩkũranie na kĩndũ o kĩngĩ o gĩothe, kana ũngĩkĩiganania na mũigana wa mbeca ta cigana ũguo. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Nĩ tondũ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Naboth, mũgũnda ũyũ wa mĩthabibũ warĩ kĩndũ kĩa bata mũno kana warĩ kĩndũ kĩarĩ kĩa goro mũno, ndangĩetĩkĩrire mũigana wa mbeca o ciothe, ona ndangĩetĩkĩrire gũcenjanĩrio na mũgũnda ona ũrĩkũ ũngĩ o wothe, ona ndangĩetĩkĩrire ũndũ ũngĩokire atĩ mũgũnda ũyũ wa mĩthabibũ no ũmweherere. Tondũ nĩ tũrathomire handũ erire mũndũ ũyũ ũgwĩtwo mũthamaki Ahab akĩmwĩra atĩ Ngai arothũra ingĩtĩkĩra gũkwenderia mũgũnda ũyũ wakwa kana gũgũkũranĩria mũgũnda ũyũ wakwa kana ingĩkũhe mũgũnda ũyũ wakwa. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na tũrona ũndũ ũrĩa warĩ thĩinĩ wake kana ũhonokio ũrĩa warĩ thĩinĩ wake. Ndĩrakwĩrire tũngĩkompia andũ aya marĩ atatũ rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Naboth arĩ mũndũ wetigĩrĩte Ngai mũno, arĩ mũndũ wendete Ngai mũno, na arĩ mũndũ wathĩkagĩra Ngai mũno. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. No nĩ hoka hagĩa na mũthamaki mũndũ ũtetigĩrĩte Ngai, nĩ hacoka hoka mũtumia wake nake mũndũ wĩ haraihu mũno na Ngai. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na rĩrĩa tũrarora maandĩko maya nĩ tũronire atĩ mahinda marĩa mũthamaki athire kũ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Naboth akĩrega kũmũnengera mũgũnda ũcio wake kana akĩrega kũmwenderia kana akĩrega kũmũkũranĩria, nĩ ambatirwo nĩ marakara kana akĩgĩa na ũndũ ũcio wa kũrakara. Na hĩndĩ ĩrĩa athire gwake mũciĩ rĩ, akĩremwo nĩ kũrĩa irio na akĩremwo nĩ kũnyua. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Nĩ tũkona mũtumia wake nĩ okire akĩmũririkania, na nĩho ndĩrakwĩrire ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ atĩ mũtumia ũyũ wake arĩ na roho mũru mũno wa ũcaitani kana arĩ na roho wa ndaimono. Nĩ tondũ ti kuga atĩ mũthamaki ndamenyete atĩ arĩ mũthamaki, ona agĩgathiĩ harĩa harĩ Naboth, no mũtumia wake nĩ okire akĩmũririkania akĩmwĩra nĩ ihinda rĩaku ũkĩre ũrĩe na ũnyue, kana nĩ ihinda rĩaku ũkĩre ũcelebrate, kana nĩ ihinda rĩaku ũkĩre ũgĩe na party, nĩ tondũ mũgũnda ũcio nĩ niĩ ngũkũnengera. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na tondũ aramũnengera onake ndwarĩ wake. Na nĩho ndĩrakũria mũtumia ũyũ nĩ arĩ na roho wa mũru mũno thĩinĩ wake, nĩ tondũ erire mũthuri wake atĩrĩrĩ atĩ reke tũthome hanini mũhari wa 7. Nake Jezebeli mũka agĩkĩmwĩra atĩrĩ, na githĩ tiwe mwene ũthamaki wa Isiraeli? Nĩngirwo nĩ roho ũrĩa mũru na aririkania mũthuri wake atĩ we nĩwe mũthamaki wa Isiraeli. Ngwĩciria mũthamaki in the back of the mind ndaririkanĩte atĩ we nĩ mũthamaki, nĩ tondũ athamaki o ta ũrĩa tũmoĩ nĩ marĩ hinya mũingĩ mũno, na mũthamaki wothe angĩenda kĩndũ no akĩgwatĩre at any cost, tondũ no aite nginya thakame kana no eke o ũndũ o wothe nĩgetha amũkĩre ũndũ ũrĩa erirĩirie. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na mũtumia ũyũ wake nĩoka amwĩkĩra meciria mathũku ma kũmũririkania atĩ we nĩ mũthamaki na arĩ na hinya wa kwĩgwatĩra kĩndũ kĩu wendaga. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na ndĩrakwĩra ona mũtũrĩre ũrĩa tũratũra kana andũ arĩa makoragwo matũrigicĩirie, no kũrĩ andũ makoragwo na meciria mathũku, kana no tũikaranagia na andũ matũmisleadaga, kana angĩ no magatuonereria njĩra citarakenia Ngai kana njĩra citaringanaga na wendi wa Ngai. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na tũrakinyire hau mũhari wa 10 na nĩguo ngwenda tũcokere ndagĩka ĩno nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ngomba gũthoma kuma mũhari wa 10 na nginye mũhari wa 20. Ndĩrakũria tũrĩthiaga o kahora nĩgetha tũtaũkwo makĩria, kana nĩgetha tũmenye makĩria ũrĩa Ngai arenda, kana ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai agũtũngaini. Mwathani Ngai tũhe ũgoci. Mũhari wa 10 ũgatwĩra atĩrĩrĩ, reke twambĩrĩrie mũhari wa 9, ũhoro wĩgiĩ marũa maya mandĩkirwo nĩ mũtumia ũgwĩtwo Jezebeli, agĩtua nĩwe mũthamaki, akĩandĩka marũa na akĩmahũra mũhũri wa mũthamaki. Mwathani Ngai twahe ũgoci. Ma nĩgetha tũnyite wega, kana nĩgetha tũtaũkwo makĩria, tũkwambĩrĩria mũhari wa 9 tũikũrũke nginya ũrĩa wa 20. Guothe nĩ tũgũka tũtaũkĩtwo na twerewe mũno makĩria kũringana na ũrĩa Roho wa Ngai agũtũteithia. Na maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩ, mũhari wa 9, namo marũa-inĩ macio akĩandĩka atĩrĩ, hunjanĩriai ũhoro wa atĩ andũ mehinge kũrĩa irio, nake Nabothu mũmũtue ta arĩ mũnene thĩinĩ wa andũ, mũcoke mũige andũ erĩ arĩa aaganu mũno mbere yake, nao marekwo matuĩke ũira a kũmũthitaka, moige atĩrĩ, nĩarumĩte Ngai ona mũthamaki witũ. Mũcoke mũmũnyite mũmũtware na kũu nja ya itũũra, mũmũhũre na mahiga nyuguto akue. Nao andũ a itũũra rĩao, naguo ũguo nĩ ta kuuga athuri ona anene arĩa matũũranĩtie nake itũũra-inĩ rĩu, magĩka o ta ũrĩa Jezebeli arekanĩtie akĩmera meke. O ta ũguo marũa mandĩkĩtwo macio amatwarithĩirie, magĩkĩhunjanĩria ũhoro atĩ andũ mehinge kũrĩa irio, nake Nabothu makĩmũtua arĩ mũnene thĩinĩ wa andũ. Ningĩ andũ acio mathurĩtwo aaganu mũno magĩtonya ho, magĩikara thĩ mbere yake. Nao andũ acio aaganu magĩtuĩka aira a kũmũthitaka, magĩgĩthitaka Nabothu mbere ya andũ acio, makiuga atĩrĩ, Nabothu nĩarumĩte Ngai ona mũthamaki witũ. Agĩkĩnyitwo akiumio na kũu nja ya itũũra, nake akĩhũrwo na mahiga nyuguto agĩgĩkua. Thutha ũcio hakĩrekanio he Jezebeli, akĩrwo atĩrĩ, Nabothu nĩahũrĩtwo na mahiga nyuguto na nĩakuĩte. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Jezebeli aigua atĩ Nabothu nĩahũrĩtwo na mahiga nyuguto na atĩ nĩakuĩte-rĩ, agĩkĩĩra Ahabu atĩrĩ, ũkĩra wĩgwatĩre mũgũnda wa mĩthabibũ wa Nabothu Mũjezieli, o ũcio aregire gũkwenderia na mbia ũtuĩke waku, nĩgũkorwo Nabothu ndarĩ muoyo, nĩakuĩte. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Ahabu aigua atĩ Nabothu nĩakuĩte-rĩ, agĩgĩũkĩra nĩguo aikũrũke athiĩ mũgũnda wa mĩthabibũ wa Nabothu Mũjezireeli, akĩwĩgwatĩra ũtuĩke wake. Na rĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Elija Mũtishibi, akĩĩrwo atĩrĩ, ũkĩra ũikũrũke ũkore Ahab mũthamaki wa Isiraeli ũrĩa ũtũũraga Samaria. Tusome mũhari ũcio wa 18. Ũkĩra ũikũrũke ũkore Ahab mũthamaki wa Isiraeli ũrĩa ũtũũraga Samaria. Atĩrĩrĩ, rĩu e mũgũnda wa mĩthabibũ ũrĩa ũrarĩ wa Nabothu, aikũrũkĩte akawĩgwatĩre ũtuĩke wake. Nawe ũkĩarie nake ũmwĩre atĩrĩ, Jehova augĩte ũũ, githĩ nĩworagana ona wegwatĩra kĩndũ kĩene? Ũkĩarie nake ũkĩmwĩra atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, o handũ hau ngui iracũnĩire thakame ya Nabothu-rĩ, noho ngui igacũnĩra thakame yaku, o yaku we mwene. Nake Ahabu agĩkĩũria Elija atĩrĩ, hĩ, we thũ yakwa, anga ningĩ ũgũkĩngora? Nake agĩcokia atĩrĩ, ĩĩ nĩngũkorete, nĩ ũndũ nĩwĩtwarĩrĩire wĩki-inĩ wa maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Mwathani Ngai twahe ũgoci. Twakinya mũhari ũcio wa 20, Na haha mũhari wa 10 nĩho ngwenda twambe tũcoke na thutha, nĩ tondũ nĩ tuona kwĩna marũa marĩa mandĩkirwo nĩ Jezebel magĩtwarĩrwo anene na athuri a itũũra rĩrĩa mũndũ ũyũ gwĩtwo Naboth atũũraga. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na rĩrĩa matwarĩirwo makĩrwo atĩ mehinge kũrĩa irio ona kũnyua. Na mũhari ũcio wa 10 ũratwĩrire wega mũno, ũratwĩra atĩrĩrĩ, mũcoke mũige andũ erĩ arĩa aganu mũno mbere yake, nao marĩko matuĩke aira kũmũthitaka moige atĩrĩ, nĩ ũrumĩte Ngai ona mũthamaki witũ. Mũcoke mũmũnyite mũmũtware kũu nja ya itũũra, mũmũhũre na mahiga nyuguto akue. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Jezebeli nĩwe wandĩkire marũa na agĩathana atĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Naboth aiguo wona marĩkia kũhinga kũrĩa irio na kũnyua, gũcoke kũiguo andũ erĩ aganu mbere yake nĩgetha makaruta wũira wa maheni. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na mũthenya wa ira nĩ ndakorirwo ngĩkũria kĩũria atĩrĩrĩ, nĩ andũ aigana mararĩra ndagĩka ĩno kana matũrĩte marĩrĩte nĩ tondũ he wũira wa maheni warutirwo handũ? Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Nĩ andũ aigana manaherithĩka nĩ ũndũ wa wũira ũyũ wa maheni wanarutwo handũ? Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na nĩ ngũkenera Ngai nĩ tondũ Ngai witũ akoragwo arĩ Ngai mwega na nĩ arũagĩrĩra andũ ake. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Tondũ ona ngĩtuĩra na nĩndakwĩrire wega mũno atĩ thĩinĩ wa The Law Society of Kenya, kana thaa ici ũngĩtuĩria andũ arĩa aingĩ marĩ magoti-inĩ kana marĩ njera-inĩ rĩ, matikoragwo mekĩte mehia. Nĩ andũ arĩa makoragwo, kwĩna andũ mokaga makaruta mawĩra ma maheni, andũ acio makanyitwo magaikio thĩinĩ, no nĩ wũira ũrutĩtwo ũtarĩ ho, kana nĩ ũndũ mũndũ ũcio aigĩrĩirwo agatuĩka wa kũingĩra thĩinĩ. No mũndũ ũrĩa wĩkĩte gĩko kĩu rĩ, kana mũndũ ũrĩa mwaganu rĩ, akarekererio na gũkũ nja agakorwo arĩ huru. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na ndĩrakwĩra na ndĩrakorwo ngĩkwĩra atĩrĩ, ta rĩu mahinda maya tũrĩ nĩ mahinda mena ruo rũingĩ mũno, kana nĩ mahinda mena mogwati maingĩ mũno. Ndĩrakũria kĩũria, nĩ ndungata cigana cia Ngai thaa ici matiraruta wĩra ũrĩa Ngai ametĩire nĩgetha marute, nĩ tondũ nĩ maigĩirwo mũtego kana nĩ maceteirwo a trap, ta trap ĩno yaceterwo mũndũ ũyũ gwĩtwo Naboth. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru to ngĩigĩrwo mũtego ũcoke wage gũtaũkwo ũgwe mũtego-inĩ ũcio. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Tondũ mĩtego ĩno maita maingĩ ĩkoragwo ĩigĩtwo nĩgetha ya gũconorithia, kana ĩkoragwo ĩigĩtwo nĩgetha ya gũgũthũkia, ĩngĩ ĩkoragwo ĩ ya gũkũruta nguo. Nĩ tondũ nĩ ũikarĩte njĩra-inĩ cia ũthingu, kana nĩ ũtũrĩte wĩ mũhonoku rĩ, ũkaigĩrwo mũtego nĩ andũ kana nĩ thũ ciaku nĩgetha makũgũithie. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Ngai arotũteithie tũtikanekore tũgwĩte mĩtego-inĩ ya andũ aya, kana tũtikanekore tũgwĩte mũtego-inĩ o ũngĩ o wothe wa gũtũconorithia kana wa gũtũma rĩtwa rĩa Ngai rĩtuĩke rĩa gũconoka. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na mũhari ũcio wa 10 part B, maandĩko makauga atĩrĩrĩ, mũcoke mũmũnyite mũmũtware na kũu nja ya itũũra, mũmũhũre na mahiga nyuguto akue. Mũndũ ũyũ gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũma akue, ndarakua nĩ tondũ ihĩtia rĩrĩ aigĩrĩirwo nĩ ekĩte, no arakua nĩ ũndũ wa wũira wa maheni ũrĩa ũkũrutwo. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Nĩ andũ aigana makuĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, kana nĩ andũ aigana makuĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ nĩ ũndũ wa mawĩra marutirwo handũ ma maheni, kana nĩ ũndũ wa makuire nĩ ũndũ kwĩna mũtego mategeirwo na matiĩkĩte ũndũ ũcio, no magekora marĩ hatĩka-inĩ. Angĩ magatuĩka rejected kuma thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao, angĩ magatuĩka rejected kuma mawĩra-inĩ mao, angĩ magatuĩka rejected ona nginya thirikari-inĩ citũ. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Ũyũ ti ũndũ mũgeni, nĩ mekoraga mĩtego-inĩ ta ũyũ wambĩirwo mũndũ ũyũ gwĩtwo Naboth. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Mũhari ũcio wa 11 maandĩko wa 11 maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, nao andũ a itũũra rĩao, naguo ũguo nĩ ta kuga athuri ona anene arĩa matũranĩtie nake itũũra-inĩ rĩu rĩ, magĩka o ta ũrĩa Jezebeli arekanĩtie akĩmera meke. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Aya nĩ andũ anene, nĩ andũ mena igweta, na nĩ andũ mena taitũ ciao, no nĩ tondũ kwĩna marũa moka magĩka o ta ũrĩa merĩtwo meke. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru kana gũtirĩ ũndũ wĩ magigi to kĩbuatwo ũndũ blindly. Ũndũ ũyũ ndũĩ kĩhumo kana ndũĩ handũ. Wa mbere matiũĩ handũ harĩa mũthamaki marutanĩte na mũndũ ũyũ gwĩtwo Naboth, ona matiũĩ Jezebeli harĩa aingĩrĩra, no nĩ moka nĩ tondũ nĩ mandĩkirwo marũa kana nĩ tondũ kwĩna biringi ya huhuo, maingĩrĩra ũndũ ũcio na mekora Nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ maramĩingĩra ũndũ ũyũ wa ũragani, ũgakora nĩ tondũ we tiwe warĩ mũragani, no nĩ tondũ nĩ weigwatĩire harĩ ũndũ wekire kana nĩ wa contribute rĩ, ũgakora nĩ watarĩrwo gĩkerenge-inĩ kĩa andũ acio oragani. Kana ũgekora wĩ hatĩka-inĩ ya mũthemba ũrĩkũ kana ũrĩkũ, nĩ tondũ atĩ nĩ gũteithia kana nĩ tondũ nĩ ũbuatire orders. Hĩndĩ ciothe ũrabuata orders kana hĩndĩ ciothe ũrabuata ũndũ o wothe, amba ũgatuĩragia kana ũkamathia kĩrĩra harĩ Ngai, kana ũkagĩa na ihinda rĩa gũtuĩria ũndũ ũcio kana nĩ wa ma kana nĩ wa maheni. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. No aya matiarĩ na ũhoro wa gũtuĩria kĩrĩra, aya matiarĩ na ũhoro wa gwĩcokera, aya matiarĩ na ũhoro o wothe, bata nĩ mahingie kũringana na ũrĩa mũthamaki augĩte. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na ũndũ ũyũ nĩ ũrarutaga ũhoro wa maita maingĩ nĩ tũtigagĩra andũ mũno, kana maita maingĩ nĩ tũtigagĩra ona anene aitũ kana arĩa matũtongoragia, ona kana tũgetigĩra arĩa tũikaranagia nao, no tũgekora atĩ maũndũ macio tũreka matirakenia Ngai. Maita maingĩ tũgekora maũndũ marĩa twĩkaga tũtiĩkaga nĩgetha tũkenie Ngai, no twĩkaga nĩgetha tũtuĩke a gũkenia andũ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ tondũ andũ aya maũndũ maya mareka rĩ, mareka nĩgetha makenie Jezebel, onokorwo matiramenya nĩ Jezebel, no mareka nĩgetha makenie mũthamaki, atĩ nĩgetha ũndũ ũrĩa athanĩte kana ũndũ ũrĩa augĩte matuĩke a kũũhingia. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Maandĩko magathiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ, atĩ nao magĩka o ta ũguo merĩtwo meke. Marũa mandĩkĩtwo macio amatwarithĩirie, magĩkĩhunjanĩria ũhoro atĩ andũ mehinge kũrĩa irio, nake Nabothu makĩmũtua ta arĩ mũnene thĩinĩ wa andũ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Marũa maya mandĩkirwo nĩ mahunjanĩrie. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Before tuthiĩte na mbere na mũhari ũcio, tondũ hena ũndũ ndĩrenda ũtaũkwo wega mũno rĩ, reke tũikĩrie o hanini na ngĩcokereria nĩ gũthiĩ na mbere nĩgetha ngũrute kahora na nĩgetha ũgĩe na ũhoro ũcio wa gũtaũkwo kana ũelewe maandĩko maya. Mwathani Ngai arotũteithia. Reke tũikĩrie o hanini. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18. Kenagai hĩndĩ ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria, cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩgũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Wĩtigarĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nĩkĩo tarĩki 1 mweri wa 7 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, kũrĩa tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ tũgakorwo tũgĩcokia ngatho Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi, ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ, gũthaithanĩra bũrũri, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa maratwĩrorera Theophilus TV, andũ kuohorithio na kũruta magetha maitũ kũrĩ Jehova. Tũtongoretio nĩ Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel wa Kuria. Ririkana nĩ wa gatano ka mbere ka mweri wa 7 mwena wa Ngomongo, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Wĩ mũnyite ũgeni. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, we Ngai mwene ũhoti. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Magĩkĩhunjanĩria ũhoro atĩ andũ me kũrĩa irio na kũnyua. Na ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Jezebel kana mũndũ ũyũ arĩ mũndũ wataũkĩtwo akamenya atĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Naboth nĩ etigĩrĩte Ngai, na kũrĩa angĩonekanire ndangĩonekanire kũrĩ andũ arĩa aganu, ona ndangĩonekanire na kũu kĩrabu-inĩ, ona ndangĩonekanire kũndũ kũngĩ o guothe, no angĩonekanire handũ hothe harario cia Ngai, kandũ hana handũ hothe harekwo maũndũ o marĩa makenagia Ngai. Na nĩkĩo monire harĩa mangĩamũnyitũkĩirie, no mamũnyitũkĩirie na njĩra ĩno ya kũhinga irio na kũnyua. Mwathani Ngai twahe ũgoci. Na mahinda macio kana mahinda marĩa mehingire kũrĩa irio na kũnyua, ũndũ ũcio nĩ wahunjanĩirio, nake Nabothu makĩmũtua o ta arĩ mũnene thĩinĩ wa andũ acio. Ũguo Nabothu nĩwe watuirwo ta arĩ we warĩ mũnene wa gũtongoria gĩkundi kĩu, kana wa gũtongoria ũhoro ũcio wa mahoya macio mahoyaga matukũ macio, kana wa gũtongoria ũndũ ũrĩa marongoreirie. Mwathani Ngai twahe ũgoci. Na maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, ningĩ andũ acio mathurĩtwo aganu mũno magĩgĩtonya ho, magĩikara thĩ mbere yake. Nao andũ acio aganu magĩtuĩka aira a kũmũthitanga, magĩgĩthitanga Nabothu mbere ya andũ acio, makiuga atĩrĩ, Nabothu nĩarumĩte Ngai ona mũthamaki witũ. Mwathani Ngai twahe ũgoci. Atĩ andũ aya maigĩtwo harĩa arĩ aganu, twĩrirwo hena andũ erĩ arĩa macagũrirwo. Wona Nabothu atuo mũnene wa gũtongoria gĩkundi gĩkĩ nĩgetha mehinge kũrĩa irio na kũnyua, gũgĩtuĩka haigwo andũ erĩ arĩa aganu. Mwathani Ngai twahe ũgoci. Nĩgetha makaruta wĩira wa maheni, kana nĩgetha moke maheane ũguo maheni igũrũ rĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Nabothu, o agĩetherwo tu mahĩtia. Mwathani Ngai twahe ũgoci. Tondũ nĩ mũtego aigĩirwo, kana andũ aya maigĩtwo haha marĩ mũtego, nĩgetha etherwo ihĩtia o rĩothe, nĩgetha atuĩke wa kũhukumiwa, kana nĩgetha atuĩke wa gũcukĩrwo. Mwathani Ngai twahe ũgoci. Na nĩ maita maingĩ mũno twenekora hatĩka-inĩ cia mũthemba ta ũyũ, gũka mũndũ agoka agetue nĩ mũrata waku mũno wa hakuhĩ, no kwĩna horo aroka gũtuĩria, kana no muoroto okĩte naguo harĩwe, nĩgetha agũthũkĩrie rĩtwa, nĩgetha agũthũkĩrie mũciĩ waku, nĩgetha agũthũkĩrie kĩgongona gĩaku, kana biacara yaku, kana o ũndũ o wothe ũngĩkorwo ũgĩka. Mwathani Ngai twahe ũgoci. Na nĩguo andũ aya maigirwo haha nĩgetha matuĩke a gũthũkĩria mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Naboth, nĩgetha hihi nĩ tondũ nĩ mamũmenyete na makamũkũrana atĩ mũndũ ũyũ ti itherũ nĩ etigĩrĩte Ngai kũna, na mũndũ ũyũ nĩ endete Ngai kũna, na nĩkĩo aigĩrwo andũ aya aganu. Na nĩ tondũ twĩrwo andũ arĩa macagũrĩtwo kana andũ arĩa manengereirio marũa macio rĩ, marĩ anene Na marĩ athuri a itũra rĩrĩa mũndũ ũyũ gwĩtwo Nabothu atũraga. Ũguo nĩ andũ moĩ Nabothu wega, nĩ andũ mataũkĩtwo nĩ mĩthiĩre ya Naboth, na nĩ andũ moĩ kuma hihi arĩ mũnini nginya agĩgakũra, na nĩ moĩ atĩ kwĩna maũndũ matiganĩte atangĩecukirwo. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo ndĩrĩ ũgũkorwo ũkĩigĩrwo kana andũ arĩa makũrigicĩirie arĩa makũĩ wega mũno nĩo mahotaga kũheana wĩra waku. Nĩ to mũndũ wĩna hau ndangĩhota kũheana wĩra waku, mũndũ wĩna hau ndangĩhota kuga ũrĩa akũĩ, no mũndũ wothe ũkũĩ na mũndũ ũgũtaũkagwo kana mũndũ mwana ikarania nake, mũndũ mwana twarana nake, ũcio nĩwe maita marĩa maingĩ ũhũthĩkaga nĩgetha agũthũkĩrie rĩtwa, nĩwe ũhũthĩkaga nĩgetha agũthũkĩrie biacara yaku, nĩwe ũhũthĩkaga nĩgetha agwĩke o ũndũ wothe mũru. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩ tuona andũ aya erĩ aganu rĩ nĩ maigwo mbere ya Nabothu nĩgetha mamũthitange kana nĩgetha marute wĩra wa maheni. Na maandĩko mathiĩ na mbere matwĩra atĩrĩrĩ, Nabothu nĩ arumĩte Ngai ona mũthamaki witũ, agĩkĩnyitwo akiumio na kũu nja ya itũra, nake akĩhũrwo na mahiga nyuguto nginya agĩkua. Akua kĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Nabothu akua mahĩtia atekĩte. Mwathani Ngai twaheo ũgoci nĩ tondũ hena wĩra wa maheni warũgamirio. Ngai arotũteithia na Ngai arotũhe roho wa gũkũranaga andũ aya nĩ tondũ matũrigicĩirie o mũthenya o mũthenya. Andũ arĩa othe tũinteractaga nao kwĩna andũ aya kana kwĩna andũ maigĩtwo ta mũtego nĩgetha meterere hanini tũtuĩke a gũslide, nĩ tondũ mũtego ũyũ mũndũ ũyũ gwĩtwo Naboth ategeirwo nĩ agũire thĩinĩ waguo, nĩ tondũ andũ aya nĩmokire makĩruta wĩra wa maheni na makiuga atĩ Nabothu nĩ arumĩte Ngai na nĩ arumĩte mũthamaki. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na ecukĩrwo atĩ nĩ arĩte na nĩ anyuĩte, nĩkĩo gĩatuĩka nĩ arumĩte mũthamaki na nĩ arumĩte ona Ngai. No wambe ũmenye atĩ mahĩtia maya ndekĩte, arĩ very innocent. Nĩ andũ igana innocent maraumia na kũu nja. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ ahunjia igana maraumia na kũu nja, macambirio kana marĩtwa mao magĩthũkio, no nĩ tondũ nĩ mathũkirio nĩ mũtego maigĩirwo, tio mekire. Na hĩndĩ ciothe ũngĩganakora mũndũ nĩ akiucĩirwo ũndũ fulani kana nĩ aigĩrĩirwo ũndũ o wothe, ndũkanahiũke kwaria kana ũhiũke gũtua cira. Amba ũtuĩrie kĩrĩra kũrĩ Ngai nĩgetha ũmenye kĩrĩa handũ ũndũ ũrĩa wambĩrĩirie ha kana nĩkĩĩ gĩtũmĩte ũndũ ũcio ũtuĩke wa gũkinyana. No kĩrĩa tũcokete gũkorwo tũgĩka kana maũndũ marĩa tũreka mũno, ithuĩ nĩ ithuĩ tũratuanĩra cira mũno makĩria, kana nĩ ithuĩ tũrahota gũkorwo tũkĩruta andũ arĩa angĩ nguo, no na tũramaruta nguo na maũndũ tũtarĩ na ũma wamo na maũndũ ona matarĩ na ũma. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Mwathani Ngai arotũteithia tũgĩtua matua marĩa tũrĩtuaga maro mũthenya. Na Nabothu nĩ tuona nĩ anyitwo na ikio na kũu nja na ahũrwo na maguta mahiga nyuguto atuĩka wa gũkua. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Maandĩko ma Ngai mathiĩ na mbere matwĩra atĩrĩrĩ, mũhari wa 14, thutha ũcio hagĩkĩrekanio he Jezebeli akĩrwo atĩrĩ, Nabothu nĩ ahũrĩtwo na mahiga nyuguto na nĩ akuĩte. Rĩrirĩria rĩa Jezebeli kana muoroto ũrĩa arĩ naguo wa kũninithia mũndũ gwĩtwo Naboth nĩ wakinyanĩra, na nĩ acokerio riboti nerwo atĩ Naboth nĩ mũkuũ. Akinyĩrio riboti atĩ Naboth nĩ arĩkĩtie gũkua rĩ, agwĩka atĩa? Reke tuone maandĩko ma Ngai ũrĩa maratwĩra mũhari wa 15, na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ Jezebeli aigua atĩ Naboth nĩ ahũrĩtwo na mahiga nyuguto na nĩ akuĩte rĩ, agĩkĩra Ahabu atĩrĩ, ũkĩra wĩgwatĩre mũgũnda wa mĩthabibũ wa Naboth Mũjezireeli o ũcio ũraregire gũkwenderia na mbia ũtuĩke waku, nĩgũkorwo Nabothu ndarĩ muoyo, nĩ akuĩte. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Jezebeli kana mũtumia ũyũ wa Ahab nĩ akinyĩrĩrwo nĩ riboti nerwo mũndũ ũyũ gwĩtwo Naboth atĩ nĩ arĩkĩtie gũkua. Nake agĩthiĩ he mũthuri wake akĩmwĩra okĩre athiĩ mũgũnda-inĩ ũcio wa mĩthabibũ nĩ tondũ Naboth nĩ arĩkĩtie gũkua. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Reke ngwĩre mwĩroreri wa Theophilus TV harĩa hothe ũranjĩrorera ũrĩ, ndũkanecirie atĩ kĩheo kĩa mũndũ kana kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ atĩ ona ngĩrĩkia kwehera kana ũngĩkĩoya no ũkĩrutithie wĩra ũtuĩke wa kũgacĩra ũrĩa Ngai aragacĩrithĩtie ũndũ ũcio, nĩ tondũ iheo iria twĩ nacio kana maũndũ marĩa me thĩinĩ witũ nĩ maũndũ maumanĩte na kũrĩ Ngai. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Nĩ tondũ ona ũthingu ũyũ warĩ na mũndũ ũyũ gwĩtwo Naboth kana ũndũ ũrĩa ũyũ watũmĩte agĩe na riri ũtũme erirĩrio waumanĩte na kũrĩ Ngai, na nĩ wĩra arutĩte nĩ ũhoro wa gũtungatĩra Ngai, ũhoro wa kwĩnyihĩria Ngai, ona ũndũ wa kwenda Ngai, na nĩ akenaga mũno mahinda marĩa akoragwo agĩka maũndũ ma ũthingu. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Nĩ onake mũndũ ũyũ gwĩtwo Naboth Na mũndũ ũyũ gwĩtwo Ahab nĩ tondũ nĩ kwĩrirĩria erirĩirie, no ndingĩ mũno meriragĩria kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, nĩ andũ aingĩ mũno meriragĩria wĩini waku, nĩ andũ aingĩ mũno na no mathiĩ tu an extra mile ya gũgwĩka ũru magĩciria atĩ nĩ tondũ nĩ wĩinĩte, nĩ ũgĩte na igweta na we he level ĩrĩa ũkinyĩte, magĩciria atĩ wona makũnina nĩ magũkinya level. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai arotũteithia tũgĩe na gũkũra atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa wageria kũhukia mbeũ ya mũndũ kana hĩndĩ ĩrĩa wageria gwĩka mũndũ ũru nĩgetha wamũkĩre ũndũ ũcio rĩ, ũndũ ũcio gũtirĩ hĩndĩ ũrĩtuĩka wa gũkinyanĩra, nĩ tondũ wonete na njĩra ĩhana atĩa, wawona na njĩra ĩtarĩ ya haki, na ũroya kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku kwĩgwatĩra kĩndũ kĩene. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Atĩ mũndũ mũtumia ũgwĩtwo Jezebeli nĩageria mbinu ciothe na atũma Naboth atuĩke wa gũkua, nĩatũma ũndũ ũrĩa thĩinĩ wa Naboth ũkorwo nĩ kĩheo kĩa ũhunjia, kĩheo kĩa ũini nĩ gĩakoma harĩa mbĩrĩra-inĩ, no nĩ gĩkũruta wĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Jezebeli. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Hĩndĩ ciothe ũgĩka ũndũ wothe ũrĩkaga, ũrĩ mwega kana ũrĩ mũũru, tamba wĩyũragie kĩũria atĩrĩrĩ, nĩma nĩ ndathiĩra mũndũ ng'ania harĩa arandĩkĩtwo wĩra aronaga mũtu, wĩra ũcio nĩ ngũwona, kana kĩrĩa aronaga kuma hau rĩ nĩ ngũkĩamũkĩra. Nĩ wathiĩra mũndũ thĩinĩ wa biacara yake na nĩ ahinga biacara ĩyo ya gũteithia nakĩ kana gũteithĩka nakĩ ũndũ-inĩ ũcio. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Reke tũtinde kwa andũ a kũgĩa na ũhoro wa kwĩyũria ciũria kana andũ a gwĩcokera before twĩkĩte ũndũ o wothe. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ agĩkĩra mũthuriwe okĩre egwatĩre mũgũnda ũrĩa wa mĩthabibũ. Na harĩ ngĩrora mũndũ ũyũ gwĩtwo Ahab, harĩ kiugo bishop ahũthagĩra mũno kĩa gũtuĩka mũndũrũmeki. Na nguona mũthamaki ũyũ gwĩtwo Ahab, regardless ya gũkorwo arĩ mũthamaki, regardless ya gũkorwo arĩ na title nene mũno, ndarĩ mũndũrũmeki. Tondũ gĩtũmi nĩkĩ, mũgũnda ũyũ warĩ wa Naboth, no mũtumia wake nĩwe woka amwĩra egwatĩre, no ndanoria ona kĩũria ona kĩmwe. Ndĩ tondũ nĩ wanjĩra ndĩgwatĩre mũgũnda ũcio rĩ, kana nĩ tondũ nĩ wanjĩra thiĩ mũgũnda-inĩ wa mĩthabibũ wa Naboth rĩ, ngwamũkĩra na njĩra ĩhana atĩa, kana nĩkĩĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire Naboth atuĩke nĩ wa gũkua, tondũ eta mũthamaki nĩabatiĩ gũkorwo agĩkinyĩra mũndũ ũyũ nĩma akue nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Akaga hinya ũrĩa wa ũndũrũme na ngwĩciria thĩinĩ wa nyũmba ĩno yake nĩ tondũ mũtumia nĩwe wa ndarĩ na cĩ thĩinĩ wa nyũmba yake. Athuri reke ndĩmũririkanie mwĩ harĩa hothe mũrĩ, a man in the house akoragwo arĩ the priest. Mũthuri nĩ arĩ title yake thĩinĩ wa nyũmba na nĩwe mũhunjia kana nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ ũcio, na hĩndĩ ĩrĩa kĩongo kĩrĩga gũ function nĩ tondũ hakiri ciake ciarutaga wĩra wega, nĩ akungirio wara nĩ mũtumia wake, na mũtumia angĩkorwo nĩwe wa act na athiĩ tu an extent ya kũraga mũndũ ũyũ gwĩtwo Naboth, ũkona mũndũ ũcio arĩ toro. Ũguo ngingo nĩyo yatongoragia thĩinĩ wa nyũmba ĩyo, kana ngingo nĩyo yambĩrĩ mbere thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Rekei athuri tũrĩ harĩa tũrĩ tũtige gũkorwo tũgĩkuĩrwo meciria mũno, kana ngingo ĩkorwo nĩyo ĩratawara gũkĩra mũtwe. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, mũhari ũcio wa 16, na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ Ahab aigua atĩ Naboth nĩakuire, agĩũkĩra nĩguo aikũrũke athiĩ mũgũnda wa mĩthabibũ wa Naboth Mũjezireeli akawĩgwatĩre ũtuĩke wake. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Aya nĩ andũ arĩa ndĩrakwĩrire matikoragwo thoni ona matikoragwo rũkobe, nĩ tondũ nĩokĩra nĩgetha athiĩ mũgũnda-inĩ wa Naboth akawĩgwatĩre. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Andũ arĩa makoragwo na tamaa kana andũ arĩa meriragĩria indo ciene, Mwathani Ngai tũheo ũgoci, atĩ kĩndũ na ndũraga kũmenya kũrĩa kiumire, kĩndũ na ndũraga kũmenya kana nĩ wĩra kĩrutĩirwo, kĩndũ na ndũraga kũmenya kana kiumanĩte na ũngai kana kiumanĩte kana nĩ gĩa kwa ngoma, no nĩ tamaa ya kwenda kwĩgwatĩra. Rekei tũtuĩke andũ a gũtuĩragia kana andũ a gũkorwo tũkĩenda indo iria ciumanĩte na kũrĩ Ngai, tũtige kwenda maũndũ ma mũhuro wa riũa. Mwathani Ngai tũheo ũgoci, tondũ nĩ tũrĩkora hatĩka-inĩ cia mũthemba kana gwĩ kũndũ tũrĩkora nĩ tondũ nĩ twamũkĩrĩte indo ingĩ ona nĩ cia magongona. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na gũtirĩ handũ ũgathiĩ ũtuĩke atĩ nĩ tondũ nĩ wathiĩ nĩ wakora handũ harugĩtwo iruga, wĩrwo iruga rĩrĩ nĩ rĩa magongona fulani kana iruga rĩrĩ rĩharĩrĩirio nĩ ũndũ wa ũndũ mũna. It's upon you gũkoragwo ũgĩtuĩria kĩrĩra kwĩ Ngai atĩ nĩma nĩ ndaingĩra iruga-inĩ rĩrĩ, nĩ iruga rĩa mũthemba ũrĩkũ, iruga rĩrĩ nĩ rĩragocithia Ngai, kana thutha wa iruga rĩrĩ rĩ gũgũthiĩ atĩa. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Rekei tũkagĩaga na ũndũ wa gwĩcokera kana wa kwĩyũria ciũria, na wona twĩka ũguo nĩ tũrĩkoragwo tũkĩ avoid kũgwa mĩtego-inĩ ĩngĩ, kana nĩ tũrĩkoraga Tũtaingĩranĩte na maũndũ marĩa mangĩtũconorithia kana mangĩtũma tuone mathĩna. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. No nĩ tuona mũndũ mũthamaki ũgwĩtwo Ahab ndeyũririe kĩũria, no nĩ gũkĩra okĩrire agĩthiĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩa wa Naboth nĩgetha akawĩgwatĩre. Hena basi ĩrĩa ndĩrenda tũkinye, na nĩgetha ndĩrakũria mũthenya wa ira hena maũndũ maigana ũna twĩkwĩruta kũgerera rũgano rũrũ, na nĩkĩo ndĩrakũria mũthenya wa ira atĩ rĩrĩa tũgũthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũgĩe na gũtaũkwo na nĩgetha tũmenye maũndũ marĩa matũmaga ĩ Ngai atuĩke moved, kana maũndũ marĩa mangĩtũma Ngai akene kana mangĩtũma Ngai arakare, nĩ tondũ no makorwo marĩ maũndũ positive kana no makorwo marĩ maũndũ negative. Maũndũ macio nĩ tũkũrora, no nĩ tũikaikũrũka nĩgetha tuone ũrĩa maũndũ maya mathire na mbere. Naguo mũhari ũcio ũngĩ ũgatwĩra atĩrĩrĩ, agĩikũrũka nĩgetha athiĩ akawĩgwatĩra ũtuĩke wake. Na rĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Elija Mũtishibi, akĩrwo atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Nabothu aikũrũkire nĩgetha athiĩ akegwatĩre mũgũnda ũrĩa wa Naboth, kwarĩ ndungata ya Ngai thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ gwetagwo Elija. Na ũririkane Elija nĩwe worĩte nĩgetha akĩũrĩra mũndũ ũyũ gwĩtwo Jezebeli, nĩ tondũ Jezebeli ndendaga ũhoro umanĩte na Ngai kana ndendaga kũigua ndũmĩrĩri cia Ngai, nĩ tondũ arĩ mũtumia warĩ mwaganu mũno. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na nĩ akoretwo agĩcarania na mũndũ ũyũ gwĩtwo Elija nĩgetha onake amũragithie ũrĩa oragithirie mũndũ ũyũ gwĩtwo Nabothi. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Nake Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai mwega, na nĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake, na nĩ Ngai wĩciragia andũ ake, nĩ tondũ atwĩciragia meciria mega na ma thayũ, agĩikũrũkĩra mũndũ gwĩtwo Elija akĩmwĩra okĩre nĩgetha aikũrũke athi magacamanie na mũndũ ũyũ gwĩtwo Ahab. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Ndikwenda twambe tũthiĩ na mbere mũno hau, nĩ tondũ nĩ ngwenda tũikĩrie o hanini, no tũgĩcokereria nĩ tũkũmenya kũmenya ndũmĩrĩri ĩno yatũmĩirwo Ahab nĩ Ngai rĩ, kana amũtũmĩirwo na ndũmĩrĩri yahanaga atĩa. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Reke tũikĩrie ro hanini na tũgĩcokereria nĩ tũgũtaũkwo mũno makĩria. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Kiugo gĩaku kĩroiga wokire gũkũ thĩ tondũ wa mũndũ mwĩhia ũmũkũre kuma wĩhia-inĩ, na niĩ ndarĩ wĩhia-inĩ ndohetwo nĩ mawaganu, ndatwĩrĩirwo nĩ mũũru nĩ mĩnyororo ĩrĩa yanjohete. Jesu ngĩgũkaĩra, Jesu ngĩkũrĩrĩra, Jesu kĩnyita guoko kĩnjarĩrĩria andũ othe magĩkira. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu rĩrĩa warĩ thĩ wareheirwo mũtumia wakorirwo agĩtharia ũkĩrwo nĩ Tondũ ũrĩ mwarĩrĩria ũkĩra kĩrĩndĩ ũrĩa ũtarĩ wehia akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra. Kĩrĩndĩ kĩigua ũguo gĩkĩũra ũmwe kwa ũmwe. Mũtumia onoguo kĩmenye Jesũ we wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake, agĩũka agĩgũcaria, agĩgũthambia na maithori, akiuna cuba wake, agĩkũhaka maguta, agĩkũhura na njuĩrĩ ciake, akĩruta igongona rĩake. Kĩrĩndĩ kĩona ũguo gĩkĩra na ngoro ciao, korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya. Jesũ wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia, okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Mwamũrĩtwo. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Gĩathĩ gĩtheru. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Jesũ nĩ mũrĩithi. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Paulo oimĩrĩirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Amatarire akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana na akĩmahe gĩthima kĩa Roho matuĩke njamba na momĩrĩrie maũre ndũrĩrĩ macinine. Ombire Ngai ya mũhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo 23,000. Na ithuĩ tũrĩ atĩ Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova ĩrĩa ĩgũkinyagĩrĩra kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Juma kwambĩrĩria thaa 8 nginya rĩrĩa tũgathiĩ ũguo nginya cikehanda thaa 10. Na tũgĩthiĩ break tũrathoma we wambania na ithuĩ na gĩkeno tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere chapter 21 na nĩ tũthomete kuma mũhari wa 1 rĩu twĩ mũhari wa 17. Na tũtanathiĩ break harĩ ũndũ ũmwe tũkũroraga nĩ tuonire atĩ mahinda marĩa mũndũ ũyũ gwĩtwo Nabothu oragirwo nake mũndũ ũgwĩtwo Ahab agĩikũrũka nĩgetha athiĩ mũgũnda-inĩ wa Nabothu akawĩgwatĩre nĩgetha ũtuĩke wake rĩ, kwĩna ndũmĩrĩri yakinyĩire yaumire kũrĩ Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Elijah ũrĩa warĩ Mũtishibi. Ririkana Elijah arĩ a prophet kana arĩ mũnabii wa Ngai. Mwathani Ngai twaheo ũgoci nĩgetha na rĩrĩ mũhari ũcio wa 17 maandĩko matwĩra atĩrĩ, na rĩrĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Elijah Mũtishibi akĩrwo atĩrĩ, ũkĩra ũikũrũke ũkore Ahabu mũthamaki wa Isiraeli ũrĩa ũtũũraga kũrĩa Samaria. Atĩrĩrĩ, rĩu e mũgũnda wa mĩthabibũ ũrĩa ũrarĩ wa Nabothu Aikũrũkĩte akawĩgwatĩre ũtuĩke wake. Mwathani Ngai twaheo goci. Tukona atĩ Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene. Na nĩkĩo ngwĩrire atĩrĩ, tũgĩthiĩ mburiki nĩ ndakwĩra atĩrĩ, kwĩna maũndũ merĩ tũkũrora, maũndũ marĩa matũmaga Ngai ericũkwo kana eciria ũndũ ũngĩ. Mwathani Ngai twaheo goci. Nĩ tondũ Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene rĩ, na ndĩrakwĩria mũthenya ũrĩa ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ marĩa mothe wĩkaga moru kana ũndũ ũrĩa wothe wĩkaga moru rĩ, mũthenya ũmwe wa mĩthenya no ũkarĩhĩra ũndũ ũcio. Nĩ tondũ nĩ tũrarorire na ndĩrakũhe example ya mũndũ gwĩtwo, kwarĩ na mũndũ wetagwo Kain na kwarĩ na mũndũ wetagwo Abel. Thakame ya Abel nĩ yakaire Ngai e gĩtĩ-inĩ gĩake na agĩtuĩka wa kũmĩigua. Mwathani Ngai twaheo goci. Na nĩokire nĩgetha arĩhĩrie mũndũ ũyũ gwĩtwo Abel. Mwathani Ngai twaheo goci. Onawe mahinda marĩa ũreka ũndũ mũru kana ũkarĩrĩria mũndũ, ũkoragwo ũkĩmenya maithori macio warĩrĩria mũndũ ũcio kana thakame ũndũ ya mũndũ ũcio innocent white nĩ kinyagĩra kana nĩ kayagĩra Ngai, na Ngai nĩ aiguaga mũkayo wayo. Mwathani Ngai twaheo goci. Nĩ tondũ mahinda maya Nabothu oragirwo rĩ, Ngai nĩ akinyĩrĩirwo maybe nĩ kĩrĩro kĩu tũndĩka tũgũgĩta kĩrĩro kana nĩ ũndũ nĩ Ngai nĩ akinyĩrĩtwo tondũ na mahinda maya mũndũ ũyũ gwĩtwo Nabothu ahũragwo na mahiga rĩ, kũgũthwo na mahiga ũkahũrwo na mahiga nginya ũgakua rĩ, nĩ ruo rũnene mũno na nĩ mũkayo mũnene mũno. Na mũkayo ũyũ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Nabothu nĩ wakinyire Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene. Mwathani Ngai twaheo goci. Na agĩũka agĩtũma ndungata yake wetagwo Elijah nĩgetha oke acemanie na mũndũ ũyũ gwĩtwo Ahab thĩinĩ wa mũgũnda wa mĩthabibũ wa Nabothu. Mwathani Ngai twaheo goci. Na rĩrĩa mũndũ ũyũ wa Ngai atũmirwo oke nĩgetha macemanie na Nabothu rĩ, kana rĩrĩa atũmirwo nĩ Ngai oke kũrĩ Nabothu rĩ, oka kũmwĩra atĩ reke tũthome mũthari ũcio wa 19 nĩgetha tũmenye ndũmĩrĩri ĩrĩa Elijah atũmwo nayo kũrĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Nabothu. Maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, nawe ũkarie nake ũmwĩre atĩrĩ, Jehova oigĩte ũũ, githĩ nĩ woragana ona wegwatĩra kĩndũ kĩene? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa amba orio. Ati erũ amũrie atĩrĩrĩ, nawe ũkĩaria nake ũkĩmwĩra atĩrĩ, Jehova oigĩte ũũ, githĩ nĩ woragana ona wegwatĩra kĩndũ kĩene? Nĩ tondũ atĩ githĩ nĩ woragana ona wegwatĩra kĩndũ kĩene? Ũguo Ngai nĩ arĩ na ruo kana Ngai nĩ aiguire ũru mũno nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ wake kũragwo nĩ mũthamaki ũyũ nĩgetha egwatĩro kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ gĩake. Mwathani Ngai twaheo goci. Nĩ andũ aigana moraganĩte nĩgetha megwatĩre mĩgũnda ya andũ. Nĩ mũthenya wĩna ndĩrakorire ngĩkũria atĩrĩrĩ, nĩ atumia aigana a ndigwa? Nĩ tondũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, korwo kwĩna andũ manare thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ atumia a ndigwa. Ũkona mũtumia ararĩ na mũthuri na nĩ matanaheirwo na ciana, no nĩ tondũ mũthuri nĩ arĩkia gũkua, ũkona mũtumia ũcio nĩoka nĩahũrwo nĩ andũ a bamĩrĩ na umĩrithio na ciana atoĩ nginya kũrĩa gũthiĩ gũcitwara, na nĩ igai-inĩ rĩa baba wao. Mwathani Ngai twaheo goci. Magakorwo mena kĩrĩro kĩingĩ mũno na gũtirĩ kĩndũ kĩruta kĩrĩro kĩa mũtumia wa ndigwa. Nĩ tondũ Ngai augĩte thĩinĩ wa maandĩko make matheru atĩ nĩwe ũrĩrũagĩrĩra atumia acio. Ũguo hĩndĩ ciothe warĩrithia mũndũ kana warĩrithia mũtumia wa ndigwa, ririkana mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai no akagoka nĩgetha arĩhĩrie mũtumia ũcio. Mwathani Ngai twaheo goci. Nakĩo kĩrĩro gĩkĩ kana mũkayo ũyũ wa Naboth, Ngai nĩ awĩiguire arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene na nĩ atũma ndungata yake nĩgetha moke kana mũnabii wake nĩgetha oke arie na mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Ahab nĩgetha na nĩkĩo amũririe atĩrĩrĩ, githĩ nĩ woragana ona wegwatĩra kĩndũ kĩene? Nĩ tondũ oraganie nĩgetha egwatĩre kĩndũ gĩkĩ tũronire gĩtiarĩ gĩake, no nĩ kwĩgwatĩra kana nĩ tamaa yarĩ nayo nĩgetha egwatĩre mũgũnda ũyũ wa Naboth. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, ũkĩarie nake ũkĩmwĩra atĩrĩ, Jehova akuga ũũ, o handũ hau ngui iraconeire thakame ya Nabothu rĩ, noho ngui igaconera thakame yaku o yaku we mwene. Mwathani Ngai tũheo goci. Na wambe ũnyite haha, mũthuri ũyũ gwĩtwo Ahab kana mũthamaki ũyũ gwĩtwo Ahab rĩ, we nĩwe werirĩirie mũgũnda ũrĩa wa Naboth, no mũndũ ũrĩa watũmire marũa ma kũũragana nĩ mũtumia wake ũgwĩtwo Jezebeli. Na hĩndĩ ĩrĩa okire nĩgetha athiĩ akegwatĩre mũgũnda ũcio wa Naboth, ndũmĩrĩri ya Jehova rĩrĩa yaikũrũkĩire Elijah, okire agĩcemania na mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Ahab kana mũthamaki ũyũ ũgwĩtwo Ahab, na akĩrwo gĩkĩ kĩarĩ kĩrumi kana it was a curse. Nĩ tondũ Ngai ndakenereirie ũndũ ũcio kana ũndũ ũcio nĩ warĩkirie kũrakaria Ngai rĩ, akĩmwĩra harĩa ngui iraconeire thakame ya Naboth noho yaku ĩgacũnĩrwo. Mwathani Ngai tũheo ũgoci we mwene, hatinĩ ũhoro wa mũtumia wake, no herwo we mwene. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo gĩkĩ kĩarĩ kĩrumi kana kĩarĩ akas. Na maandĩko ma Ngai mathiĩ na mbere matwĩra atĩrĩrĩ, nake Ahab akĩũria Elija atĩrĩ, hĩ we thũ yakwa, anga ningĩ ũgũkĩngora? Nake agĩcokia atĩrĩ, ĩĩ nĩngũkorete, nĩ ũndũ nĩwĩtwarĩrĩirie wĩki-inĩ wa maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Hĩndĩ ĩrĩa acemanirie na Elija, kana hĩndĩ ĩrĩa macemanirie na mũndũ ũyũ na nduga na mũnabii wa Ngai wetagwo Elija, akĩmũũria kaĩ ũgĩkĩngora? Na nĩngwĩrire wambe ũririkane, Elija mũndũ ũyũ mũtumia ũgwĩtwo Jezebeli nĩ acaragia Elija mũnabii wa Ngai nĩgetha amũrage kana nĩgetha amũnine. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na rĩu nĩ moka, nĩ akoretwo ehithĩte kwa ihinda inene, no Ngai nĩ amwarahũra harĩa arĩ nĩgetha oke macemanie na mũthamaki ũyũ wa Isiraeli ũyũ watũrĩte thĩinĩ wa Samaria, nĩgetha amwarĩrie kana amwĩre atĩ nĩekĩte maũndũ marĩ magigi mbere ya maitho-inĩ ma Ngai, nĩ tondũ nĩetwarithĩrĩirie gwĩka maũndũ marĩa monagwo matagĩrĩire mbere ya Ngai, kana maũndũ marĩa monagwo marĩ moru Jehova mbere ya Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ maita maigana twĩtwarithagĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru mbere ya maitho-inĩ ma Ngai? Nĩ maita maigana mpendo wanetwarĩrĩria ũndũ ũngĩahotire kũ avoid no ũgekora kana nĩ wetwarĩrĩra? Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo ũndũ o wothe ũreka mũthenya wa ũmũthĩ ũmenye hena irĩhi, na kĩrĩa gĩothe ũrahanda mũthenya wa ũmũthĩ rũciũ no nginya ũgakĩgetha. Nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Ahab kana mũthamaki ũgwĩtwo Ahab nĩ arekererio kĩrumi nĩ Ngai atĩ harĩa ngui ciacũnĩire thakame ya Naboth, noho thakame yake ĩgatuĩka ya gũcũnĩrwo nĩ ngui. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa warĩrithia mũndũ ũrĩa ũngĩ, onawe mũthenya wa rũciũ nĩ ũkarĩra. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩ maandĩko ma Ngai makonfirmĩte atĩ nake mũndũ wothe mwaganu ndakaumagario atarĩ mũherithie. Ndũkumagario ũtarĩ mũherithie nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa wothe ũreka mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ ũcio ũreka wa kũrĩrithia ndungata cia Ngai, ũndũ ũcio ũreka wa kũrĩrithia atumia a ndigwa, ũndũ ũcio ũreka wa kũrĩrithia your colleagues, mũthenya wa rũciũ no ũkaũrĩhĩra. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩ ndĩra he handũ ngwĩrire ndĩra tũkinye mũhari ũcio wa 21, atĩrĩrĩ, nĩngũkũrehithĩria ũũru ũgũcokerere, njikare ta arĩ kũhata ngũkũhatithia ũthire biũ, na ninĩre Ahabu mwana o wothe wa kahĩĩ, ũrĩa ngombo ona ũrĩa ũtarĩ ngombo gũkũ Isiraeli. Nayo nyũmba yaku ndĩmĩtue o ta nyũmba ya Jeroboam wa Nabati, ona ta nyũmba ya Baasha wa Ahija, nĩ ũndũ wa ũrĩa ũthirĩkĩtie ũkandakaria na ũgatũma andũ a Isiraeli mehie. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Maandĩko ma Ngai matwĩra wega mũno atĩ Ngai nĩwe waririe na akiuga ndũmĩrĩri ĩyo ĩtwarĩrwo mũndũ ũyũ mũthamaki ũgwĩtwo Ahab atĩ nĩngũkũrehithĩria ũũru ũgũcokerere. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũũru ũcio matwarithĩrĩirie mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Naboth agĩtuĩka wa kũũragwo na mahiga. Naguo ũũru ũcio, na ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, harĩ kĩndũ kĩmwe, harĩ maũndũ twĩkaga kana hena maũndũ twĩingĩranagia namo magatuĩka ma gũtũma twage gũkanakinya matukũ marĩa Ngai atwĩrĩire kana marĩa twathĩtwo tũgakinya. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na hĩndĩ ĩrĩa twaroraga ũhoro ũcio rĩ, nĩ twarĩrĩria ũhoro wa nyũmba ya Eli. Nyũmba ĩno ya Eli, Eli na ariũ ake. Eli atũrĩte arĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene, no nĩ akinyire handũ nĩ ũndũ wa kũrekereria ciana ciake makorwo magĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru mbere ya Ngai. Akiuga nĩ ekũmatinatinĩria mĩaka, atĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Eli gũtirĩ mũndũ wakinyirie mĩaka fulani, na gũtirĩ mũndũ wa lineage ĩyo, nyũmba ĩyo ndĩathire na mbere nĩ ũndũ wa marakara ma Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Naho nĩ tuoka nĩ tuona thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Athamaki atĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Naboth nĩ atuĩka nĩ ekũninĩrwo mwana wothe wa kahĩĩ, arĩ ngombo kana atarĩ ngombo. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli nĩ tondũ nĩ atũmĩte ona Aisiraeli mehie. Ririkana hena gĩkundi kĩa athuri ona anene arĩa mandĩkĩirwo marũa nĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Jezebeli nĩgetha manyitane na nĩgetha manine mũndũ ũyũ gwĩtwo Nabothu. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Agĩtũma nginya andũ matarĩ a wĩhia-inĩ matuĩke a kwĩingĩrania na wĩhia, agĩtũma andũ mekore hatĩka-inĩ ya mũthemba ũyũ wa kũninĩrwo ciana. Mwathani agocwo. Maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩ, he harĩa ndĩrenda tũkinye onaho ha ũhoro wa Jezebeli rĩ, Jehova agĩkĩaria akiuga atĩrĩ, ngui ĩkarĩra Jezebeli o hau rũirigo-inĩ rwa hinya rwa Jezieli, na rĩrĩ mũndũ wa Ahab ũrĩa ũgakuĩra itũũra-inĩ rĩ akarĩka nĩ ngui onake, o ũrĩa ũgakuĩra na ũrĩa ũgakuĩra gĩthaka-inĩ rĩ arĩ akarĩka nĩ nyamũ cia rĩera-inĩ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Gĩkĩ no kĩrumi kĩrarekererio thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya mũthamaki Ahab kana thĩinĩ wa palace ĩno ya Isiraeli. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na atũma andũ nginya matarĩ na mehia, andũ matarĩ a ngwatanĩro. No nĩ tondũ na nĩ he kaũndũ ndĩrakũria mũthenya wa ira, twĩmenyagĩrĩra mũno nĩ tondũ tũtige gũtuaga nyũmba citũ kana tũtige gũtua kũrĩa guothe tũcemanagia riko rĩa kũrugĩra maũndũ marĩa maroneka marĩ magigi mbere ya maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ tondũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ahab kana mũciĩ wa Ahab kana palace ĩno rĩ, nĩyo yarĩ riko rĩa kũrugĩra na gũthugunda maũndũ ma gwĩka mũndũ wa Ngai gwĩtwo Nabothi ũru. No nĩwona the same nyũmba kana palace nĩyo yarekererio kĩrumi gĩkĩ kiumĩte kũrĩ Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo twĩmenyagĩre mũno maũndũ marĩa tũreka kana marĩa twĩtĩkagĩria. Ona no twage gũkorwo twĩ ngwatanĩro-inĩ ya andũ acio mekaga ũru, no tũkorwo nĩ tũheanĩte nyũmba citũ kana gwĩ kĩndũ gitũ o gĩothe kĩhũthĩkĩte gĩga contribute thĩinĩ wa ũndũ ũcio wa gwĩka ũru. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai arotũteithia twĩmenyagĩre maũndũ marĩa mothe tũreka kana indo citũ kũrĩa cirahũthĩrwo na njĩra ĩhana atĩa, nĩ ya kũgocithia Ngai kana nĩ ya gũtũma rĩtwa rĩake rĩtuĩke rĩa gũcamba. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, na ti itherũ gũtiarĩ mũndũ ũngĩ ona ũmwe wetwarĩrĩire wĩki-inĩ wa maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova ta Ahab nĩ kũhatĩrĩrio nĩ Jezebeli mũka. Ũguo maũndũ maya mothe Ahabu eka atindĩkĩrĩirio nĩ mũtumia wake ũgwĩtwo Jezebeli, ũrĩa ndĩrakwĩrire arĩ na roho mũru mũno thĩinĩ wake, kana roho ũrĩa warĩ thĩinĩ wake warĩ roho ũtagocithagia Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ekaga maũndũ me thahu mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa arũmĩrĩire mĩhianano, o ta ũrĩa maũndũ mothe marĩa mekagwo nĩ Amori matariĩ, o acio Jehova aingatire akĩmeheria mbere ya ciana cia Isiraeli. Ũguo mũtumia ũyũ kana mũtumia ũyũ gwĩtwo Jezebeli ndetigĩrĩte Ngai nĩ tondũ we ohokete ngai cia mĩhianano, we arongoragia ngai cia mĩhianano, arongoragia ngai ingĩ thengia Ngai wa igũrũ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo nĩkĩo ndakwĩra atĩ mũndũ ũyũ arĩ mũndũ mwaganu, na nĩ tondũ already we mwene nĩ arĩ na thahu na nĩ arehereria andũ aya a Isiraeli thahu o ũrĩa arĩ naguo, na arehereria mũthuri ũyũ wake. Na nĩkĩo maandĩko matwĩra wega atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ mũndũ wetwarĩrĩire wĩki-inĩ wa maũndũ marĩa monagwo marĩ magi kana marĩ moru mbere ya Ngai thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli ta Ahabu. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ tondũ nĩ etĩkanirie na mũtumia wake na agĩka maũndũ marĩa mũtumia wake amwĩraga. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Reke maũndũ marĩa mothe tũrerwo twĩke nĩ arata aitũ kana nĩ andũ arĩa tũikaranagia nao rĩ, tũgakoragwo tũgĩcũrania maũndũ maya nĩ maragocithia Ngai ithe witũ kana maũndũ maya nĩ ha magũtũtwara kana magũtumĩrĩria ha. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Tondũ ko Ahab nĩarĩ na ngoro ya gũcokera kana ya kwĩyũria ciũria, ndangĩekorire etwarĩrĩire maũndũ-inĩ ta maya kana ũũru-inĩ ta ũyũ. Na maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Ahab aigua ciugo icio agĩtembũranga nguo ciake, akĩĩhumba nguo ya ikũnia mwĩrĩ, akĩĩhinga kũrĩa irio, agĩkomera tama wa ikũnia na agathiaga ecekehetie. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngwendaga tũkinye kuma mũhari ũyũ wa 27, atĩ na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Ahab aigua ciugo icio agĩtembũranga nguo ciake, Akĩĩhumba nguo ya ikũnia mwĩrĩ, akĩĩhinga kũrĩa irio, agĩkomera taama wa ikũnia, na agathiaga ecekehetie. Nakĩo kiugo kĩa Jehova gĩgĩkinyĩrĩra Elija Mũtishibi, akĩĩrwo atĩrĩ, nĩ kuona ũrĩa Ahab enyihĩtie mbere yakwa, tondũ wa ũguo enyihĩtie mbere yakwa-rĩ, ndirehe ũũru ũcio matukũ-inĩ make, no matukũ-inĩ ma mũriũ nĩguo ngarehe nyũmba yake, ngarehere nyũmba yake ũũru. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Hena maũndũ merĩ ngũririe atĩrĩrĩ, nĩ matũmaga Ngai acenjie muonere wake wa maũndũ kana mĩkĩre yake ya maũndũ, kana magatũma Ngai auma na itua rĩa gũkwananga kana rĩa gũgwĩka ũru, agakorwo akĩricũkwo. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na maũndũ macio merĩ nĩmo ngwenda tũrore kwa ndagĩka ici, na tũrore na ihenya tondũ nĩguo na tũrĩkie maandĩko macio. Na nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩ twakinya mũhari ũcio wa mũico wa 29, nĩ tondũ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Ahab nĩ arealizire mahĩtia make, na nĩ amenyire nĩ ahĩtĩtie na akahĩtĩria Ngai. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na akĩgĩa na ũndũ ũcio wa gũtembũranga nguo ciake, akĩruta nguo ciake cia ũthamaki, akĩruta taitũ yake ya ũthamaki, akĩnyiha magũrũ-inĩ ma Ngai na agĩkaĩra Ngai mũno. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Naguo ũndũ wa mbere ũrĩa ngwenda tũrari kuma maũndũ macio, hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na wĩtĩkio, wĩtĩkio nĩ ũtũmaga Ngai acenjie mwĩkĩre wake wa maũndũ, kana nĩ ũtũmaga ericũkwo. Na nĩgetha tu understand mũno makĩria ũhoro wa wĩtĩkio, kana ũndũ ũrĩa ũndũ ũhoro ũcio twaria wa gwĩtĩkia gwitũ, kana maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie nĩ matũmaga Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene rĩ, maũndũ marĩa arecirĩtie kwĩna kakao kana maũndũ marĩa arabangĩte gwĩka rĩ, agakorwo agĩcenjia. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na nĩgetha tũtaũkwo maandĩko macio rĩ, nĩ tũgũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo inyanya, Mathayo inyanya Mathayo inyanya mũhari wa 5 tũkinye nginya hau wa 10. Mathayo inyanya, atĩ ũhoro wa gwĩtĩkia nĩ gũtũmaga Ngai acenjie meciria make, kana nĩ gũtũmaga akwendete gũkwananga agatiga gũkwananga, na nĩ through gwĩtĩkia rĩ, nĩ gũtũmaga maũndũ mega magĩrĩre. Na maandĩko magatwĩra atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo inyanya kwambia mũhari wa 5 nginya wa 10. Na arĩkia gũtonya Kaperinaumu, mũnene wa athigari 100 agĩũka kũrĩ we, akĩmũthaitha akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ndungata yakwa nĩ ĩkomete nyũmba ĩrwarĩte mũrimũ wa gũkua ciĩga, na nĩ ĩhĩirwo mũno. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, nĩngũka ndĩmũhonie. Na mũnene ũcio wa athigari 100 akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ndiagĩrĩire atĩ ũtonye nyũmba yakwa, no kiuge kiugo, na ndungata yakwa nĩ ĩkũhona. Nĩ ũndũ ona niĩ ndĩ mũndũ wathagwo, na ndĩ na thigari njathaga, na ndera ũmwe thiĩ nĩ athiaga, ona ndera ũngĩ ũka nĩ okaga, na ningĩ ndera ngombo yakwa ĩka ũũ noguo ĩkaga. Nake Jesũ akĩigua ũguo akĩgega, akĩra arĩa mamumĩte thutha, ngũmwĩra atĩrĩ na ma, ndirĩ ndona gwĩtĩkia kũnene ũũ ona Isiraeli guothe. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ciugo ici ciaririo nĩ Jesũ Kristo akiuga atĩ ndarĩ ona gwĩtĩkia kũnene ta kũrĩa gwetĩkĩtio nĩ mũndũ ũyũ. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Nĩ tondũ athiĩte kũrĩ Jesũ Kristo, nĩ tondũ ndungata yake akomete gĩtanda-inĩ, nĩ tondũ arĩ na mũrimũ wa gũkua ciĩga. No harĩ ũndũ ũmwe mũndũ ũyũ onani wangenia mũno, atĩ Jesũ Kristo ndabataraga kuma kũrĩa arĩ kana gũtiganĩria mawĩra make, kana gũtiga ũtungata ũrĩa atungataga naguo matukũ macio, nĩgetha athiĩ akaigĩrĩre ndungata yake guoko. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. No mũndũ ũyũ nĩ arĩ na wĩtĩkia atĩrĩrĩ, atĩ wona Jesũ wona aria kiugo kĩmwe rĩ, ũndũ ũcio wothe nĩ maũndũ mega nĩ magwĩkĩka, kana ũndũ ũcio nĩ ũgũtuĩka wa gwĩkĩka. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Rĩrĩa twatuĩka a gwĩtĩkia, kana rĩrĩa twagĩa na wĩtĩkio thĩinĩ witũ, ũndũ ũcio nĩ ũkenagia Ngai na nĩ acenjagia muonere wake wa maũndũ. Mwathani Ngai witũ aheo ũgoci. Ũndũ ũyũ warĩ ũndũ warĩ positive, no nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ makoragwo me positive, namo matũmaga Either Ngai akene kana matumaga Ngai arakare. Mwathani Ngai twahe ũgoci nĩ tondũ harĩa tũgũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa thamaki nĩ tuona Ngai nĩ arakarire nĩ ũndũ wa mũthamaki ũyũ wĩtwa Ahab nĩ ũndũ wa gũikũrũka mũgũnda wa Naboth akawĩgwatĩre na ndwarĩ wake. Mwathani Ngai twahe ũgoci. Na nĩ gwakinyire ihinda ona Jesu Kristo agĩcenjia muonere wake wa maũndũ kana agĩcenjia mwĩcirĩrie wa andũ a itũra rĩao. Mwathani Ngai twahe ũgoci. Na nĩkĩo nguonire tũgũthoma some several verses nĩgetha tũgĩe na ũtaũku atĩ gwĩtĩkia kana wĩtĩkio nĩ ũtũmaga maũndũ maingĩ kana nĩ ũtũmaga meciria ma Ngai magacenjia. Mwathani Ngai twahe ũgoci. Tondũ ndĩrakũria mũthenya wa ira nĩkĩ kĩu gĩtũmaga kana what moves God, nĩkĩ kĩmubaga Ngai kana nĩkĩ kĩngĩtũma Ngai acenjie mĩkĩre yake ya maũndũ. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo tũkũrora, ũndũ ũcio twarora maũndũ mega kana moru nĩ matũmaga Ngai acenjie. Na ũndũ ũcio twarora uma ũndũ mwega mũno na ũndũ positive, no nĩ kũrĩ na maũndũ negative, na nĩ ngwenda tũrore ũndũ ũmwe negative thĩinĩ wa ibuku rĩa Mark chapter 1 Mark chapter 1. Mwĩroreri wa Theophilus TV o harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ, ndĩrenda tũikĩrie hanini na tũrĩ thĩinĩ wa kwamba kuelewa nĩkĩ gĩtũmaga Ngai acenjie meciria make kana nĩkĩ gĩtũmaga Ngai acenjie itua rĩake. No ũkorwo ũrĩ ũndũ mwega na no ũkorwo ũrĩ ũndũ mũru. Na nĩ tuona atĩ wĩtĩkio nĩ ũtũmaga Ngai acenjie itua rĩake kana wĩtĩkio nĩ ũtũmaga Ngai acenjie muonere wake wa maũndũ. Na tuona ũndũ ũcio thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 8 mũhari wa 5 nginya wa 10. Na tũgĩcokereria ũcio tuona nĩ ũndũ positive, ũcio nĩ ũndũ ũrĩa mwega mũno, no nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ moru matũmaga Ngai acenjie kana matũmaga maũndũ magarũrũke. Na ũndũ ũcio tũkuona thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 6 kwambĩrĩria mũhari wa 1 nginya mũhari wa 5. Reke tũikĩrie ro hanini mwĩroreri wa Theophilus na tũgĩcokereria nĩ ngũhope nĩ ũgũkorwo ũhingũrĩte Bible yaku nĩgetha tuone ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩngwĩhoka othakame na ũthingu. Mũkĩhonokia mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe hamwe na nyamũ. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩ anana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova athanĩte cingĩrio thĩ. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mĩaka 100 na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ no theru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Nĩ ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru, Jehova mwĩrire ta ruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni, Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka ithukĩmenyai, mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndĩrenda onawe ũcangire kiugo thĩinĩ wa kĩũria kĩu. Tondũ it is good na nĩguo ndĩrakwĩrire atĩ nĩ kwĩruta tũreruta kiugo kĩa Ngai, kana nĩ kwenda tũrenda gũtaũkwo mũno gũkũrĩra thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na kũgĩa na mũthingi mwega wa thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Na nĩgetha tũikĩrie nĩ ngũkwĩrĩte nĩ tũgũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Athamaki wa Mbere chapter 21 mũhari ũcio wa 29. Maandĩko ma Ngai matwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kuona ũrĩa Ahabu enyihĩtie mbere yakwa, tondũ wa ũguo enyihĩtie mbere yakwa rĩ, ndirehe ũũru ũcio matukũ-inĩ make, no matukũ-inĩ ma mũriũ nĩguo ngarehere nyũmba yake ũũru ũcio. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Na he mũndũ wakorwo akĩnjũria kĩũria kĩu anjũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire nĩma mũthamaki ũgwĩtwo Ahab nĩ athi mbere ya Ngai na nĩagĩa na kũnyiha na atuĩka wa kũhera mehia marĩa, no nĩkĩ gĩatũma age kuoherwo kabisa kabisa atĩ ũndũ ũcio weherio, no watuĩka atĩ ũũru ũcio no nginya ũgacoka gũcokerio thĩinĩ wa nyũmba yake matukũ-inĩ, no ti matukũ-inĩ make, no matukũ-inĩ ma mũriũ wake. Na hakwa hakĩgĩa na argument atĩ nĩma mũriũ ũgũtwarĩrĩrio marakara ma Ngai kana mũriũ ũgũkinyĩrwo nĩ ũũru ũyũ wa Ngai rĩ, wa mbere tiwe weka ihĩtia, nĩ baba wao wĩkĩte ihĩtia. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Niĩ ndiũĩ mũroreri wa Theophilus, what do you have a feeling about that? Kana ũngĩcokia kĩũria kĩu na njĩra ĩhana atĩa? Tũtũmĩrĩre ndũmĩrĩri yaku thĩinĩ wa page itũ ya YouTube kana mwena wa Facebook, na nĩ tũkuona nĩgetha tũhote gũcokeria mũndũ ũcio wanjũria kĩũria kĩu, tondũ na ndarigwo. No maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ ngakinyĩrĩria ciana waganu wa maithe kuma rũciaro rwa gatatũ nginya rwa kana. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Macio nĩ according to the Bible. Ũkuga atĩa we, kana ũngĩcoka ũgũcokeria mũndũ ũcio kĩũria kĩu na njĩra ũhana atĩa? Angĩkorwo nĩ ũramenya ũrĩa ũngĩcokia kĩũria kĩu, tũtũmĩre ndũmĩrĩri nguhĩ na nĩgetha nĩ tũkuona nĩgetha tũhote gũcokia kĩũria kĩu. Haya, nĩ ngũkwĩrĩte humbũri na maandĩko marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 6 mũhari wa 1 tũkinye nginya hau wa 5, tondũ ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ twamba twarora nĩkĩ gĩtũmaga kana nĩkĩ kĩmuvaga Ngai, nĩkĩ gĩtũmaga Ngai acenjie itua rĩake, no ũkorwo ũrĩ ũndũ mwega kana no ũkorwo ũrĩ ũndũ mũũru. Na nĩ twathoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 8 kuma mũhari wa 5 kuma mũhari wa 5 nginya wa 10, na tuona ũndũ ũyũ wa wĩtĩkio ũrĩa warĩ na mũndũ ũyũ wa Kaperinaumu rĩ, nĩ watũmire Ngai acenjie rĩciria rĩake, kana akĩona gwĩtĩkia kwa mũndũ ũcio kana gwĩtĩkia kũrĩa mũndũ ũcio etĩkĩtie, na ũndũ ũcio ũgĩtuĩka wa kũmũkenia mũno kana ũgĩtuĩka wa gũcanjamũra ngoro yake. No on the same part nĩ tũĩ kwĩna maũndũ mangĩ negative marĩa matũmaga ngoro ya Ngai ĩiname kana marĩa matũmaga ngoro ya Ngai ĩigue ũru, na nĩ tũkũrora ũhoro ũcio thĩinĩ wa maandĩko marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mark chapter 6 kwambia mũhari wa 1 nginya wa 5, na maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ, akiuma kũndũ kũu agĩthiĩ bũrũri wao, nao arutwo ake makĩrũmĩrĩra. Na mũthenya wa thabatũ wakinya, akĩgwata kũruta andũ ũhoro thunagogi-inĩ, na andũ aingĩ mamũigua makĩgega, makĩũria atĩrĩ, mũndũ ũyũ akĩrutĩte maũndũ maya kũ? Na ningĩ makĩũria, nĩ atĩa ũũgĩ ũyũ mũndũ ũyũ ahetwo, ona ciĩko cia icio cia hinya mũnene ũũ ciĩkĩtwo na moko make? Ũyũ anga towe mũtharamara, owe mũrũ wa Mariamu na mũrũ wa nyina na Jakubu na Jose na Juda na Simeoni, nao airĩtu a nyina anga matitũire o gũkũ gwitũ? Magĩkĩhĩngwo nĩ ũndũ wake. Nake Jesũ akĩmera atĩrĩ, mũnabii kũndũ agaga gũkumio no bũrũri wake na kwa andũ ao na gwake nyũmba, agĩkĩremwo nĩ gwĩka wĩko wa hinya kũu, tiga nĩ andũ amwe arwaru matarĩ aingĩ aigĩrĩire moko make akĩmahonia. Mwathani Ngai twaheo ũgoci. Ngwĩrire maũndũ marĩa matũmaga Ngai acenjie itua rĩake kana acenjie mwĩkĩra wake wa maũndũ no makorwo marĩ positive kana no makorwo marĩ negative. Na haha nĩ tũrona mahinda marĩa Jesu Kristo athire thĩinĩ wa itũũra rĩake, andũ arĩa akorire kũrĩa rĩ matiarĩ na ũhoro ũcio wa gwĩtĩkia kana mamuoyagĩrĩra ta nĩ mũndũ moĩ, nĩ kĩmwe nĩ kĩhĩ kĩrĩa kĩa Mariamu kana nĩ mũrũ ũrĩa wa Mariamu ũrĩa ũrarĩ carpenter kana ũrarĩ bundi wa mbaũ maũndũ maya mothe kana ũgĩ ũyũ rĩ arutĩte kũ na Jesu agĩkorwo akĩremwo nĩ gwĩka maũndũ marĩa ekaga kana akĩremwo nĩ kũringa ciama iria aringaga nĩ kuona andũ aya matiarĩ na ũhoro ũcio wa gwĩtĩkia kana nĩ manyihĩtie wĩtĩkio wao. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Rĩrĩa twanyihia wĩtĩkio kana rĩrĩa twagerega gwĩtĩkia Ngai ũrĩa mũtũra muoyo rĩ maũndũ macio Ngai ndakenagio nĩmo arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene na nĩ ũndũ ũcio awamũkagĩra na njĩra ĩtarĩ njega ona hanini. Ũguo maũndũ marĩa matũmaga tutume tucenjie meciria ma Ngai kana tugie na ũndũ ũcio wa gũtũma Ngai agarũre maũndũ na ndakuona makorwo marĩ positive kana marĩ negative. Ũndũ ũyũ Jesu nĩ aremirwo nĩ kũringa ciama iria aringaga kana Jesu nĩ aremirwo nĩ gwĩka maũndũ marĩa ekaga. Matũra marĩa mangĩ mothe nĩ maheanaga makauga ĩĩ ndĩrahonirio nĩ Jesu Kristo, kũrarĩ na mũtumumu na arĩ mũtumumu na arahonirio nĩ Jesu Kristo. Ũguo maũndũ macio mothe ekaga nĩ aremirwo nĩ kũmeka nĩ ũndũ wa andũ aya kwaga matietĩkĩtie kana nĩ manyihĩtie wĩtĩkio wao. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ wa tũkũrora rĩ nĩ ũhoro ũyũ ũndũ ũyũ ũramũbu Ngai kana ũyũ ũtũmaga Ngai acenjie itua rĩake kana agũtuĩte matua ma gwĩka ũru kana ma kũrathima mũndũ acenjie rĩ nĩ ũhoro wa kwĩnyihia mbere ya Ngai. Na thĩinĩ wa mũhari ũcio twathoma wa mũico wa thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Thamaki wa kerĩ tũngĩrora kuma mũhari wa 27 maandĩko ma Ngai matwĩra atĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ Ahab aigua ciugo icio agĩtembũranga nguo ciake akĩhumba nguo ya ikũnia mwĩrĩ akĩhinga kũrĩa irio. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Wa mbere ririkane mũthamaki ũyũ gwĩtwo Ahab arĩ mũthamaki no nĩ tondũ nĩ realize mehia make nĩ amenya nĩ ekĩte maũndũ me magigi mbere ya Ngai kana nĩ amenya nĩ ekĩte ũndũ ũtakenetie Ngai rĩ akĩgĩa na ũndũ ũcio wa kũnyiha na nĩho arutire nguo akĩamba akĩeheria taitũ yake ĩrĩa ya ũthamaki akĩruta nguo ciake cia ũthamaki na akĩhumba makonia. Matukũ-inĩ macio ma tene rĩ kwĩhumba ikonia na nĩ tuonaga andũ mangĩakorirwo mahinda marĩa mũndũ gwĩtwo Jona atũmirwo kũrĩa Nineve akĩre andũ acio merie kana macokerere Ngai nĩ tondũ nĩ marakaririe Ngai rĩ rĩrĩa mũthamaki erire andũ acio mehinge kũrĩa irio na kũnyua mekĩre makonia ona mehake mũhu. It was a sign ya humility kana ya kwĩnyihia. Ũcio yarĩ njĩra ĩmwe ĩrĩa yatũmaga andũ monanie nĩ menyihĩtie kana ũngĩonire mũndũ ekĩrĩte ikonia na ehakĩte mũhu ũkamenya wa mbere mũndũ ũyũ ena kwĩnyihia kũnene mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa twĩcirie ũhoro wa kũnyiha twĩna so many examples in the Bible iria cionanĩtie ũhoro wa kũnyiha nĩ tondũ Jesu Kristo arĩ mũhano ũmwe wa kũnyiha rĩ twambe tuone Jesu Kristo gwakinya nĩ ihinda rĩake rĩa gũciarwo rĩ gwakorirwo kũrĩa Jerusalem nyũmba ciothe ciarĩ njihũru nyũmba ciothe cia ageni kwarĩ kũiyũru no athire gũciarĩrwo harĩa mũharatĩ-inĩ ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũnyiha nĩ tondũ Jesu Kristo ririkana arĩ mwana wa Ngai na arĩ mũhonokia wa kĩrĩndĩ na arĩ mũthamaki na gũciarĩrwo kũrĩa gwake kwa mũharatĩ-inĩ it is a sign of humility kana warĩ ũndũ wa kwĩnyihia mũno mũno makĩria. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ na maandĩko macio ma ũhoro ũcio wa kwĩnyihia kana ũndũ ũcio wa kwĩnyihia marĩ still in the Bible harĩ ũndũ ũngĩ naguo ekire warĩ wa kwĩnyihia. Twambe tũririkane thĩinĩ wa ibuku rĩa Matthew chapter 3 mũhari wa 13 tũtigũthoma nĩ tondũ ndĩrona mathaa nĩ mandengeretie mũno no reke nguoti maandĩko macio marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Matthew 3 mũhari wa 13 nginya wa 17. Johana mũbatithania matukũ marĩa akoretwo arĩ kuo nĩwe wabatithagia andũ no nĩ ameraga atĩrĩ nĩ gũgoka ũngĩ ũrĩa ũkamũbatithia na maĩ na roho na mũbatithia na mwaki. Ona niĩ mwene ndibatiĩ gũkorwo nginya ngĩmuohora ndigi cia kĩratũ gĩake. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. No Jesu Kristo hĩndĩ ĩyo abatithanagia kũrĩa Jorodani Jesu Kristo nĩ amumĩrĩire na Johana mũbatithania nĩ tondũ nĩ akũranĩte ũcio nũ na nĩ akoretwo augĩte wega mũno atĩ we ndadeservaga ona kuohora ndigi cia kĩratũ gĩake rĩ nawe etĩkĩtie no abatithirio nĩ Jesu Kristo no ndangĩabatithirie Jesu Kristo no ririkane arĩ mũbatithania. Jesu nĩ kwĩnyihia enyihirie na akĩnyiha magũrũ-inĩ make agĩtuĩka wa kũbatithio nĩ Johana mũbatithania. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. So that is another sign ya kuonania ũhoro wa kwĩnyihia kwa Jesu Kristo atĩ nĩ enyihirie Agĩgwa magũrũ-inĩ make abatithio nĩ Johana Mũbatithania. Mwathani Ngai witũ aheo ũgoci. Wambe ũririkane arĩ igũrũ rĩa Johana Mũbatithania, na Johana Mũbatithania ũyũ wamũbatithia rĩ, akoretwo akĩhunjia ũhoro wake. Mwathani Ngai witũ aheo ũgoci. Na agakorwo akĩhunjia ũhoro wa ũnene wake na ũthamaki wake, na andũ makagĩa nginya na ũhoro ũcio wa kũgĩa na gwĩtigĩra na gũkorwo they were eager to know Jesus Christ, kana marĩ eager kũmenya Jesu Kristo ũyũ Johana Mũbatithania araria ũhoro wake nũ. Na hĩndĩ ĩrĩa akorire Johana nĩ kũnyiha anyihire nĩgetha abatithio nĩwe. Johana Mũbatithania nĩ aregete tondũ ndandicabĩte gũkorwo akĩmũbatithia. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. No Jesu Kristo nĩ ũndũ wa kwĩnyihia kũu gwake gũgĩtũma enyihie nginya abatithio nĩ Johana Mũbatithania. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Na hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo abatithirio rĩ, Ngai akĩrekereria roho wake mũtheru o ta ndutura atĩ ũyũ nĩ mũrũ wakwa ũrĩa nyenda mũno. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Atĩ ndũmĩrĩri yaumire kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, ũyũ nĩ mũriũ wakwa ũrĩa nyenda mũno. Aingĩ aitũ ndiũĩ kana tũngĩkorwo tũhetwo taitũ, kana ona aingĩ aitũ tũtirĩ twetĩkĩra kwĩnyihia nĩ ũndũ wa kũrora bamĩrĩ iria tumĩte, bamĩrĩ iria twĩtanĩtio nacio, tũkaga kaũndũ na kanini kangĩtũma twĩnyihie. Wĩra witũ nĩ kwĩyambararia. No Jesu Kristo ndarorire taitũ icio iria tũroraga, ndarorire aumĩte kwĩ bamĩrĩ ĩhana atĩa, ndarorire arĩ mwana wao. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai arotũteithia tũtuĩke mũbano mwega wa kuonania humility, kana kũgĩa na ũndũ ũyũ wa kwĩnyihia. Tũmbe tweherie taitũ icio atĩ nyumĩte kwa bamĩrĩ ng'ania, atĩ kana nyumĩte ndĩ mwana wa ng'ania, kana gwitũ gũkoragwo kana gwitũ kũhana. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. And with this no tũthiĩ handũ hanene mũno. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai arotũteithia tũkĩrirĩria kũnyiha, tũkĩrirĩria ũndũ ũyũ wa kũnyiha ũkorwo wĩ thĩinĩ witũ, tũtigane na taitũ icio ciothe. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ngai nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru, na ndekerera Ngai nĩ ũndũ wa ihinda rĩu atũkinyanĩria, ona nĩ ũndũ wa hau twakinya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũrori wa Theophilus wĩ harĩa hothe ũrĩ, Ngai arokũrathima na agwĩke wega, na ngũnyite ũgeni kũ thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ marĩa tũtabanagia o mweri o mweri, marĩa tũgũkorwo namo mweri ĩmwe wa mũgwanja itũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ kana kũrĩa mwena wa Ngomongo, nĩkuo tũgakorwo na our bishop na our reverend. Na thĩinĩ wa mahoya macio nĩho tũgoka na indo citũ, nĩho tũgakorwo tũgĩcokeria Ngai ngatho, na nĩ gũgakorwo na ũhoro wa kuohorana. Mwathani Ngai tũheo ũgoci. Ũguo wĩharĩrĩrie ũgoka nĩgetha maũndũ marĩa makoretwo magĩkũgia kana ũndũ ũcio ũkoretwo ũgĩgũthumbũra rĩ, Ngai witũ atuĩke wa gũtwehereria mĩrigo, tũkorwo andũ tũrĩ andũ marĩ free. Njoke njoe mweke ũngĩ wa gũcokeria my producer ngatho nĩwe Kush, na my camera person nĩwe MC Mjango, na my director nĩwe Williamson. Ngai aromũrathima na amwĩke wega. Mũrori wa Theophilus, tuonane mũthenya wa rũciũ Ngai enda, o mathaa-inĩ ta macio tũcemanagia thĩinĩ wa gĩtuamba kĩa Jehova. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.